Minista munene Musalia Mudavadi nĩorĩtie akenya gwĩtĩkĩra kwĩnyitia mũthiori harĩ ũrĩhi wa magoti nĩguo gũteithĩrĩria thirikari kwarahũra ũtonga wa bũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya gĩthurano kĩa rũhonge rwa wonjoria KNCCI mwena wa Bomas gũkũ Nairobi, Mudavadi oigĩte nĩ ihinda rĩa akenya kũhĩmbĩria mendekithia ma watho wa kĩgĩna kuona gũtirĩ thirikari ĩngĩhota ĩtarĩ na igoti. There is no country that can grow without revenue. No government globally has any resources other than those that it gets through taxation. Kũrĩ arĩa mararegana na mendekithia maya, Mudavadi amagwetete ta andũ eyendi na thũ cia bũrũri kuona matirĩ na kĩhonia kĩngĩ maraheana. They'll be painful, but I'm seeking your help on behalf of the government of Kenya that let us change this debate. Let us ask people, if you say that you do not like this tax measure, what is your genuine alternative? Because there's a financing gap to be filled. Oigĩte itanya rĩa thirikari nĩ kuongerera namba ya akenya arĩa marĩhaga magoti kuona ĩkoretwo ĩrĩ thĩ, akĩũria akenya kwaga kũhenio nĩ ateti. The pain we are feeling as a nation is because fewer people have been paying tax, and the tax money is repeatedly coming back to almost the same people again. We need to find a way of broadening that base. And to broaden that base, we must make sacrifices. Nĩorĩtie ũtongoria wa KNCCI kũnyitanĩra na thirikari na gũtarĩria akenya mathĩna marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri. Entrepreneurs, as the ones who actually help us, let us change this debate, maybe from not the issue, not the principle, but maybe ask how effective is going to be the management of the fund? How can we be assured that the fund will be transparent? Ũteti wa marĩhi ma nyũmba ndũnatigwo na thutha, Mudavadi akiuga nĩ ikinya rĩa bata harĩ gũthondeka mawĩra na kwarahũra ũtonga. We have to grow our people, we have to support our people. The 7 million people that have no shelter, and yet the Constitution is very specific. In the Bill of Rights, the Constitution demands that we must provide shelter. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta.